Akiaria hindi ya kuruguria kambeni ya arutwo a mathukuru ma universities guku bururi-ini cukuru-ini wa Pwani University, muikariri giti wa kamiti ya cukuru cia universities Professor Chacha Nyaigoti augite ati atongoria aingi matongoragio ni ukoroku wa utonga na utongoria no matire na muoroto wa guteithia muingi. Some people drive their big vehicles because they are aspiring to be members of parliament. They stop, they give them some little money, they go and take changa, they go and take bangi, and for that time they are hyped, and if they are ordered to cut me, they will cut me. Ihinda-inĩ o rĩu Vice Chancellor wa Pwani University Mohamed Rajab nĩaugĩte ati ateti nĩ magĩrĩirwo gũtigĩrĩra gĩthurano kĩnene nĩ gĩekwo na njĩra ya thayũ. So you leaders of today, make Kenya one. Kenya is for you, Kenya is also for me and for all of us. Mĩario ya atongoria acio yũkĩte o rĩrĩ bũrũri ũrethagathaga nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩnene twerekeire kĩa mweri wa kanana. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Maina wa Mwangi.